Barabara-inĩ nene ya Nairobi guthi Eldoret mwena wa Girigiri ni kwa maafitha a ruhonge rwa NTSA manyitanĩire na maafitha a traffic makuhũrĩte kambi kũhĩtana na ngari iria itarũmĩrĩire mawatho. Kuma ngari cia ũkui wa mũingĩ cia andũ kĩũmbe ona lori cia gũkua mĩrigo gũtirĩ ngari matekũroraga. Today we are focusing on the trucks, the illegal PSV, speeding and contravening. We have arrested a number of trucks which had defective brakes. Some of them we have allowed them to fix, while others we have detained them. Kuri ngari cia ũkui wa mũingĩ iria icenjanagia ruti nĩguo kũhĩtana na ithũkũma rĩa ihinda rĩa thigũkũ nĩ marutĩirwo mũkana mũhiũ matee mawatho ma ũkui marĩa maigĩtwo. Wengi wanakomboa magari kwa ajili ya msimu huu wa Krismasi. Msimu huu nasema ya kwamba naonya madereva pelekeni magari polepole mkizingatia sheria za barabarani. Ica ikuhĩ ikuũ nyingĩ nĩ cionekanĩte kumana na mĩtino barabara-inĩ ĩno na birigicani ta ici nĩ igũkorwo igĩtwarithio nĩguo gũtigĩrĩra mĩtino ĩno nĩ yahuka. We'll ensure that Kenyans are safe on the roads by increasing our presence to promote deterrence. We have covered all the way from Nairobi up to Malaba. Ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio rĩrĩ rũhonge rwa Kenha rwambĩkĩte mĩhang'o ya gwĩkĩra mĩhĩnga barabara-inĩ icigo-inĩ ta Salga na Sachangwan mbere ya gũkinyanĩria mũbango wa kũgayania barabara ĩno nĩguo gũtigithũkania ngari iria irambata na iria iraikũrũka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.